Karibu tena guku gwa Gîkûyũ Daily News na gikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio mumemerekia wi gatũ wa television ya Inooro TV uwikaine ta Wambui wa Muturi uria utabanagia tabarĩra ya thereruka from Monday to Friday thiini wa ceceni ya radio ya Inooro FM na nowe mutabania wa show ya uria ndagĩtarĩ ni athingithitie nenda na gutiga Kenya hamwe na mashabiki make mathamitie tunwa thutha wa gĩko gĩkĩ gĩake kĩa magegania kĩrĩa kĩhanĩkĩte Wambui akiumbura maundu maritu megie muturire wake na gitumi giake kwanjia muturire mweru matua maria atuite akiuga ta new beginning thutha wa mitangiuko maruo maingi ona minoga na moritu maria akoretwo akigerera matuko-ini maingi Wambui akiumiria kuonania na mabiu ni atuite matua meru na gukorwo akienja njuiri cia kiongo giake ngurutu njuiri iyothe ari kionereria gia kiambiriria kieru kia maundu ma muturire wake na gucoka kurumiriria na ndumiriri iria arekereirie through kwitukira mutambo wake wa Facebook na kuga ati a new beginning traded my sorrow, stagnations, pains, fears, losses, lack of growth, etc. Sometimes we water unproductive or unfruitful matters, but they don't give back. You have to reboot spiritually and symbolically. This was a significant and I prayed before I did it. Inogete ni uria andu majiciragia na uria andu maguite na maoni mao nganoga ni aria mahumanagia nani nganoga ni witikio wa tene ninogete ni maundu matari na umithio nganoga ni nguo iria ndehumbaga na ni ngukorwo ngiciheana na gucitwara nyumba-ini ya Ngai ninogete ni mbara cia tuhu nganoga ni uria andu mabatithitie nganoga ni kuringithanio na uria ndetikitie tene Wambui agithie na mbere na kuga list ya maundu maria mamunogetie ndingithira the list is endless akiuga create a new me God, place new oil in me O Jehovah, let my later glory be more vibrant and radiant than ever before, place testimonies in my new start with you Daddy, so help me God and go before me and with me, I pray in Jesus mighty name. Wambui wa Muturi akirikia na kuhoya Ngai amuhe kiambiriria kieru kina maundu meru kuona riu ni atuite matua magutiganiria na kuriganirwo ni maundu maritu maria akoretwo akigerera thiini wa muturire wake na kuiga mothe thi akienja njuiri cia kiongo giake ari kionereria gia kuonania na mabiu netikiritie Ngai amuhe kiambiriria kieru kia muturire wake Akenya hamwe na mafans make makiumiria na njira nene muno kuruta mihua yao igi Wambui kwenja njuiri ciake ready for her new journey. James ariwe wa mbere kuga gwathuka rimwe ma onake buruburu akiuga when a woman shaves her head it's not in vain, a new beginning starts at titoho riria mundu muka enja njuiri cia kiongo giake na cio thaka wake akiuga for sure ni kiambiriria kieru onake James wetu akiuga God will fulfill your desires ona ithui tukihoera Wambui wa Muturi atuike wa gukinyaniria meririria ma ngoro yake. Gîkûyũ Daily News, subscribe.